Ndona ĩkĩrĩ Monday. Thank you. Na nimefurahia. Ah, good. It's How- a, it's a blue Monday. Is, eh? It's a blue Monday. The blue oh, it's a blue Monday because we are in blue. Yes, and we want to get out of Monday blues. Exactly. Yeah. Weekend yako imekuwa namna gani? Ah, ilikuwa tamu sana. Kesi Saturday nilikuwa hapa. Tukagodha Miseso. yeah, tulikuwa Mwigariko. Oh, muka na makijojo. Yeah, tukakuwa hapa na makijojo. Sasa kesh jana si ni kanitha. Yeah. Sasa tukaenda pale kanitha pale Bahati. Mkapigana. Hapana. Eh. Sisi hatupiganagi. Sisi hapana pigana. Akabuku unyoroshana. Hapana, hapana, sisi tulipiga injili. Ah, nice one. Eh, Eh. Sasa kutoka hapo si ndio mimi nikakuja hapa asubuhi tukaenda kuona game. Mupira Eh, mupira. wa Chelsea. Eni Eh. game ya Chelsea na timu ya PSG. Yes. Ah, yeah, yeah, Na yeah, yeah. mkanyoroshwa vilivyo. Eh, kwanza tu ũguo ira tondũ nĩ mũthenya wa Mother Kanjũ rĩ Eh. gwitũ rĩ Yeah. marekĩrĩte blues, marekĩrĩte nguo cia blue. Kuguru atumia kanitha wanyu ni a Rĩu Chelsea. marahunjia mararĩa Chelsea na Chelsea rĩ Yeah. ndĩna maconora. Yeah. Ye ndagĩka ya cia mbere rĩ Ilifanya vilivyo. ya ilikuwa imechapa ile timu ya PSG Kabisa. kabisa kabisa. Eh. Rĩu twacoka rĩu rũcinĩ rikiuma haha twakĩaria cia Chelsea One hu. na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Yes. Rĩu ndagĩcoka ndakĩuga twĩ nawe ũmũthĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. We thikũ ici rĩ Ĩĩ. ũraikara ũkĩhiũragio Ĩĩ. unapelekwa huku, ta irinda. unapelekwa huku, ukisikana ukisikia kuna mtu hayuko. Igua irinda ituĩku mũgucũki ituĩka mũgucũki rĩtinyitĩkaga o harĩa rĩrĩkora. Unahiũrio kũhiũrio. Na nĩkĩo nĩ hakũihũria. Ni vyema na ni haki. Ĩĩ. Tukĩrĩkia kũihũria rĩ, Ehe. ndaigua Njũgũna ndaroka. Eh. Ũthiĩ ũtindĩkĩte ũguo. Kinya mathaa matangatho. Ĩĩ, Mũturie haha. Eh, mũturi Ĩĩ. mũgũteithania nake. Nĩ ma mangĩ mothe ni ma mangĩ no ndute. Ĩĩ. No hau hakĩrĩa Ha. hawa bakũhurũka. Coke ndaigua ndiũ kana nĩ ũrĩa ũtaroka. Oh. Ndĩritũ ndĩritũ kana nĩ cohi ũthiĩ ũkerete coke ũracũri. Ũngĩona maandamano ma bamĩrĩ. Yes. Ĩĩ, mwana witũ ti mwana witũ kagĩtuĩkire kĩrĩa. Karĩ ndĩrĩ. Ĩĩ. Ah, tũramũbatara mĩciĩ. Kinyaga handũ kamenya atĩrĩrĩ, Yes. anga hĩndĩ ya mũciĩ andũ andũ a mũciĩ ona makira makauga hai. Tũnangararia imwana. Ithuĩ tũngie twayarie. Hena maũndũ atabatiĩ kũhikwo akĩhingia. Ĩĩ tiguo. No kĩahingĩrie mwena ũrĩa ũngĩ. Ĩni na tũtiramuona. Ane. Atha ici uko poa. Niko fiti mũthenya wa ira rĩ ndokĩũka Saturday, tũrakĩracũria. Oh, hii Saturday nĩ waracũragia. Eh, nikaracũria. Ah. Nikaracũria vilivyo, nikaracũria, nikaracũria. Unaongeaga na watu wa majuu. Eh, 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 tunaongea neno la Mungu usiku. Na tunaongea Unamahunjagiria? Na tunaongea mambo ya nini watu wasima usiku. Aja. Ah, ah. Aja. Ehe. Rũcinĩ ndakĩrĩkia nĩ ũcio. Ũyũ rũcinĩ akorwo arutirwo nĩ ndungata. Nĩirautwo nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ehe. Ndathiĩ mũciĩ. Ehe. Gũthiĩ mũciĩ rĩ, Kokoma. komakoma kidogo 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 ndio mimi huya mpaka Nakuru. Kana Nakuru. Eh, nikaenda Nakuru. Gwĩka atĩa? He handũ ndatwaraga mũthuri mũrata wakwa. Oh, ndũnathiĩ mwaki wa Yesu kana? Nacio tutinathiĩ. Oh. Kila nikashinda huko, nikashinda huko, nikalala huko. Sasa nikatoka Nakuru kama nimejoo huko. Aja. Kwa hivyo ulienda huko Nakuru? Nilienda huko, huko Nakuru. Eh. Alafu sasa nikajoo na hapa. Kama kuna place napendanga. Yes. Nĩ Nakuru na Naivasha. Ah. Nĩ nyendete ku mũno gũthiĩ ndũgakorwo maũndũ maingĩ, ũthiĩ ũikare wĩrorere ũikarange kũu You ũhurũkĩte. unwind. Yes, yes. You unwind huko. Nĩ ruo na gũkũ ndaigua nĩ maikũrũka na gũkũ kĩanda karigwo nĩ kĩmendaga. Yes. Kundu gũtakĩrĩ kĩrĩa maica tana gũkũ. Eh? Nako nĩ kũhoreru Eh. tondũ kwĩna nature, nature kũu nĩ thaka. Yes. Kwĩna nyamũ. Ehe. No harũka ũguo gũtirĩ nyamũ. In fact ũkoraga ĩni ũkamenyaga ona ũngĩthiĩ ũngĩthiĩ na gũkũ kĩanda rĩ, Mombatha rĩ, Yes. wathiĩ waingĩra mũkawa rĩ ũkauma ũkiuma ndumaga Ndũkuona ũrathiĩ tondũ kũ. umaga ũgathiĩ iria-inĩ. One. Maĩ no marĩa watinda ũgĩthamba namo. Yes. Ũgacoka nona gũkũ ũguo rĩ wĩna gũkũ Naivasha rĩ, Nĩ ũgũthiĩ wone nyamũ. nĩũkũhiũkanga Game park. ũgathiĩ ũkaikũrũka nginya Rongonoti. Yes. Ũgathiĩ Ũgathianga ũguo. Hell's Ũgathi- Gate. Ĩ, ũgathiĩ kuona mamba na kũrĩa. Eh. No ũthiĩ kũrĩa Lake Naivasha. Yes. Kuo nĩ boti. Ehe. Ũkĩgũrĩre tũthamaki Eh, twaku. hau hau ha maĩ-inĩ no tũtwaranaga. Maĩ makĩra makĩra Ai, ai, nĩ ma nguo. Kunjĩra ndingĩre gatarũ. Ĩ, na Ndĩ gatagatĩ. Na nĩ kũrĩha ũrĩhĩte Ĩ. ũcoke ũriske maica maku. Ĩ. Ĩ. Na kanyamũ kamũthiaga nako nĩ karurumaga. Kangĩcoka kahorere. Na gũtirĩ betũrũ kũu. Ĩ, na gũtirĩ atĩ andandĩkĩtwo hena betũrũ. Ĩ. Eh, anyway, rĩu rĩ mwandĩ mwĩkaga atĩa? Marĩ ithuĩ twĩkaga rogo ũguo. Eh. Ũgathaka nyĩmbo iria ũkwenda gũthaka. Eh. Wenda ndũkwaria rĩ, Eh. ũgaikara ũguo. Aja. To nginya atĩ rĩu wĩke ũrĩa twĩkaga. Eh. Mhm. Ingwenda ũnjĩre mwĩkaga nĩgetha ndikaume nja ĩ. Yes. Tondũ nĩ Nja wa kĩ? ĩ wa maũndũ marĩa mwĩkaga tondũ macambĩki makĩrĩ o haha ĩ. Yes. Maũja gũkĩũria ũcio ũraumire kũ? Ithuĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ. Na atĩ na ũmũthĩ tũthakagĩrwo anga kĩ? Ithuĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ, Eh. twĩke show itũ kivyetu Eh. venye tunafanyaga. Ehe. Tushikilie Joy. Joy Na tukimutoya akĩburutwo. Na tukifanya aburutwo. Gũkũ mũrenda gũthiĩ rũtha. Eh. Rĩu rĩ Kaba ũrwarĩre hau ũhurũke. we waikara haha ũhurũkĩire ho ĩ. Ah, anyway, karibu sana. Aya. Mĩario ndĩikagio ta njũgũma kũtoĩ kwaria nĩ kwendana mũrata na ndũgũ nĩ makinya kũtoĩ kwaria nĩ kwendana mũrata na ndũgũ nĩ makinya we kĩnyite ngũtinĩrie kĩnyite ngũtinĩrie ng'arangu ndĩhoyagwo horo yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karĩ ndagatiĩyumbũraga yũmbũkaga na kĩrĩa meretie mũrata karĩ ndagatiĩyumbũraga we tũthiĩ na mbere hanini tũcoke thutha hanini tũgwe na mwena hanini kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane tũthiĩ na mbere hani tũcoke thutha hani tũgwe na mwena hani kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane Ai! Gĩkunda tũkundane, gĩkunda tũkundane, no twĩre mata gĩthũri-inĩ, ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ, ngenaga tũkĩnyuanĩra maitũ tũkenere ũrata ũyũ witũ, ngũhoyagĩra wone wega, ngũhoyagĩra wone wega, mĩhaka yaku yararame, ũtokete nĩ ta ndokete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo, ũtokete nĩ ta ndokete wa maitũ mũrata nĩ twaciaranĩirwo, tũthiĩ na mbere hanini, tũcoke thutha hanini, tũgwe na mwena hanini, kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane, kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane. Tũthiĩ na mbere hani tũcoke thutha hani tũgwe na mwena hani kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane Ai! Tũthiĩ na mbere hani, tũcoke thutha hani, tũgwe na mwena hani, kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane. Eh. Kotoĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata mbara yaku niĩ no hũrane. Kono hũrane. Na bado. Niĩ referee nona ngũhete gĩtĩo. Ndũngĩhũranĩra? Ah, niĩ ngũhete gĩtĩo ndingĩenda kuona ũkĩhũrwo. O ah ũguo mbara yakwa no ũhũranĩre. Ingĩũra ĩ. Ndũngĩrũgamĩrĩra hau. Ah, nyone ũkĩmondwo. Eh. Ah, siwezi kubali. Ndũngiuga gombonda. Hakuna. Gonga. Eh, go- Ũkaingĩrĩra ho nayo ũkagũthwo harĩa ũkwenda. Gonga vilivyo. Akaigua mũndũrũme rĩ. Mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. One hũ. Ĩ ũkoraga mũndũrũme maũndũ marĩa aragerera rĩ. Yes. Kwarumio mwana wacoka agokĩra tondũ ndarorire hĩndĩ ya maandamano ĩ marĩa merĩga ĩ makona mũndũ arumĩtio nĩ mũndũ ici Na no. na no arokĩra Ĩ. na agathiĩ Na aikio mahiga. ĩ No ekũinũka mũciĩ kona kone mũndũ kone kone nĩ mwarĩ wa ithe witũ rĩ. Ĩ, kũhurũka. Ai. Auga nĩ mbara ya hina hi. Ĩ, kwanza kumaka tu peke yake. Yes. Ĩ, Mũndũ- ndĩthomire mũndũ ũngĩ augĩte atĩ atĩ amakĩte. Mm. Atĩ andĩkĩte karũa kauga atĩ amakĩte. Nĩ nĩkĩ kĩamũmakia? Mm. Atĩ auma mũciĩ Mm. oka Mm. akinya anga handũ athiĩ gũthondekwo, Mm. anga akiuma hau rĩ, Yes. atĩ o rĩrĩa araria na mamu wao rĩ, thimũ yahurio, thimũ yaiywo. Yes. Amaka. Cio ti ũndũ. Yeah. Cio ti ũndũ wa kũmakia Atĩ mũndũ. rĩu atĩ athiĩ ũguo era mũndũ atawĩkĩ akora mamu wao nĩ mũtenja, Mm. ahũrĩra mamu wao. Amaka rĩngĩ. Akora mamu wao nake rĩ, Yes. nĩ mami nĩkĩ wĩ mũtenja, nĩ ndaiywo. Amaka. Au nĩ kaũndũ mild. Atĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ ndĩrairwo na mami araiywo. Rĩu amakĩte kũmaka. Au ti ũcio ti ũndũ. Mũndũrũme. Ũtona mũndũrũme nĩ aharaganaga ũkagwa piũ handũ ta ngoroba-inĩ. Ĩ, Cati no cati gũtuĩka kĩbungo. na okĩra na ũgathiĩ ndakora by the way mũndũme rĩu ndona rĩrĩ ndikanonete ka video kĩo karatĩrĩ ndika rĩrĩ Mm. gatwana twĩ tũtatũ, Mhm. kahĩ kahĩ tũhĩ twĩrĩ Yes. na kairĩtu. Mm. Andĩ twana twana twa kĩndũ wana one year, one or one one and a half year. Hmm? Kana kau rĩ gaka kahĩ rĩ gakahagi kairĩtu. Ĩ. Nonyita nako gaka kahĩ rĩ gakaigua Eh, eh. nĩ mũhagire mũno. Ndigũtigwo na henwa. Rĩu karoka gakaheria kaheria kĩ Kaheria kahĩ. kaheria kahĩ gaka kangĩ. Eh. Na gaka nĩ karegeire ho nako kairĩtu rĩ na nĩ kana nako kairĩtu kararora gakacmile. Akona gakĩrũĩrwo. Kahagĩtwo karora gakĩrũĩrwo. Akaigua wega. Kacora ngĩ handũ karagucio ũguo ĩ keherio ũguo nĩgetha hote kweheria guoko ĩ. Yes. Na haya gaka gakarekia gaka no rĩu mĩkĩ kararora Yes. gaka karakahagi rĩ kena tũratũ gaka karenda kũmũhagi rĩ. Hatirĩ. Karara the material thing. What do you have to offer? Gaka ke magũrũ matheri. Ĩ. Na atĩ tirenda kũhagi. Na ndũrĩ iratũ. Na ndũrĩ. Bothiĩ ũgũre iratũ mũndũ. Na nĩ twana tũnini ĩgithe maũndũ maya mamagerio tene. Nĩ igo ya mũndũrũme. Ĩ. Ũndũrũme wambagia tene. Na tiga ũguo. Yes. Kaĩ kũrora maũndũ nĩ tene ĩ ndingĩ twarane nawe kũ. Ta kangĩ kangĩ gathiaga kanyitĩtwo nĩ mamu wao wacemania na mũhiki gakehũgũra. Nĩ kana Ehe. karehũgũra na mũhiki mũnene biũ. Kahĩ. Kona gaka rĩ kena kana Gaka- kena kena ma- ofisi. Eh. Kabisi kana. Rairia rĩa mũcuba kana gataska kahehu na nyama choma njiguaga wega ngaigua maica me mega ndatuire gũkwenda no andũ marenda gũtũtigithania watua kũnyenda andũ makenda gũtũtigithania maiguaga ũiru mona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩ megũtiga maiguaga ũiru mona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩ megũtiga. Ibuku rĩa wendo hihi no wende gũthoma tũkinya Kajiado tũrĩe nyama choma nyita ihũa tũhũre gacobi nawe mwana he vacation tũrathiĩte nawe maigua he vacation tũrathiĩte nawe. Maiguaga ũiru mona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩ megũtiga maiguaga ũiru mona tũkĩendana mekũigua ũru no nĩ megũtiga no nĩ megũtiga yeah. No nĩ megũtiga yeah. Mona tũkĩendana nĩ megũtiga. Etagwo Wajine. Wajaine. Wajine na rwĩmbo rwĩtagwo maiguaga ũũ no nĩ megũkira. Thaa ici nĩ thaa 8:27, thaa 8:27. Nĩ ndĩrenda kũgeithia mũno Jomo. Ni Geithia nani Jomo huyo? sana sana. Nĩ arĩa materega kũngeithia no mangeithagia ndoka. Oh. Matikoragĩria tarĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ hinya njikare ũguo atĩ nyone thimũ ya mabanja babanja hau handũ Yes. atĩ message hai refari ũrĩa ũkuo ndauga ngũgeithie. Ah, nĩ hinya. Anakusalimiaga wakati uko kwenye mitambo. Yay! Basi zipokee. Lakini na sawa tu. Nasema ni sawa tu. Kabisa. Nĩ wagĩrĩire nginya nĩ kĩrie Felix onake kuma kũu rĩ ithuĩ ndona ona Michael Njogu akĩbĩrĩgwe atĩ ndĩ mũciĩ no atĩ ndegũka ngũgeithie. Ii. Oi, nĩwagĩrĩire kuma kũrĩa Joska onakuo nĩwagĩrĩirio mũno mũno makĩria. Nimezipokea. Nĩ kũrĩa mwena wa Joska nĩwagĩrĩire nĩ Joan Shikegwa. John shh. Ya. Pale uko pale Thika. Akorwo Thika Gatwenyi, Gatwenyi, Gatwenyi streaming live. Hai. Nĩguo Oh. njiguaga. Hakuna. Michael Njogu nĩ akũgeithia. Wa Kĩbĩrĩgwe. Wa Kĩbĩrĩgwe. Nimezipokea. Mageithio nĩ Mary Michael. Mary Michael, thank you so Mary much. Michael nake alimekusalimia sana. Asante kuma wega. kũrĩa Nyaribu, mũciĩ mũnene wa Nyaribu ũcio wĩtagwo Charles Charothi. Maji. Charo maji. Atĩraga kũ by the way? Sijui mahali yupo. Ehe. Na rĩrĩ. Ehe. Recho njega nĩ kwamũkĩra ciake. Ĩĩ, ndaciamũkĩra nĩcio Rachel Njenga. Yes. Ageithĩke mũno mũno makĩria. Asante. Ehe, nĩ na pole kũrĩ shabiki Njogu wa trench coat thutha wa gũtigwo nĩ baba wao. Aya, pole sana. Ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Steve Touch no anjĩra tũheane pole kũrĩ mũndũ wĩtagwo Njogu wa trench coat. Pole ni sana sana sana. Yes. Na ingĩ nyingĩ nginya kũrĩa gwa Facebook, unaona cia Facebook, cia Facebook no mona kũrĩa arĩa mandĩkĩte. Wako wengi tena sana. Wameandika kuandika wanasema, ah, karĩa mekuo. Ni wale wengine. Na rĩu mbica ĩno mũndũ wĩtagwo Gĩtaũ nĩ akũmĩcenjia. Ĩrĩkũ? Ĩno agwĩkĩrĩte tondũ kũringana na watho ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ aronania njaga yaku. Eh. Kipara kyangu. Kwa tukira kwira mundu ina kiharari. Ĩĩ, nĩ njaga. Na mena kwira mundu nu takumuhahama. Watho ũcio nĩũrahĩtũkirio. Gĩtaũ mũtige gũcoka na kuonagia Jomo njaga yake. Yes. Ĩbũithe. Nipewe heshima yangu. Mũrĩ thitangwo. Nĩ wakĩhara kĩganda nĩ akũgeithia mũno makĩria. Nĩ wakĩhara kĩganda. Ya Shukuru Paul hena mũndũ wĩtagwo Monica Watĩrĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti Market. John Gacoka fundi wa stima, fundi wa simu kunua simu kũrĩa Ngano Nyandarua. Bena wa Juja Road, Robin Onyando. Hey, nang'o. Umwĩra? Andũ mabe Onyando anatusikiza. Nyathiwa. Wamase wakamwangire kũgeithia mũno. Triza Jenga kuma mwena wa King'ero, mũnio wa Ngayu wa Ngayu Ngayuni Njatha-inĩ. Catherine Wanjiru kuma mwena wa Kagwe Tea Factory nĩ akũgeithia mũno. Catherine Wanjiru salimiana hapo Kagwe Tea Factory. Mũndũ wĩtagwo Franco wa Kadutura, asante sana. DJ Dinto, asante sana. Lydia Wangoi, thank you, thank you. Ndegwa Nyambura akauga nĩ happy Monday. Susan Kuria nĩ wa kũrĩa Ruiru na mũndũ wĩtagwo Njuri wa Nyeki Icece Kagema na Ndegwa wa Nyandarua, asante sana. Ageithanie mũno mũno makĩria mwena ũcio na Wanyũtũ wa Wanyũtũ kuma mwena wa Gaicanjirũ. Mzee Yusuf Kienyeji niko tuned kabisa na Julius Murega all the way kuma mwena wa Nyeri town magĩkĩrũri ona nĩ kũgeithia na tũgeithia mũno na mũnene Murasta Music kuma Runyenjes Embu. Nazipokea. Kutoka kule Embu. Nazipokea kwa Na hamu. Mose wa Kinanyo kutoka Nanyuki wote wametusalimia sana sana. Thiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri na ithuĩ tũrĩ haha no tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma ciothe ciothe iria irathiĩ na mbere na gwĩka atĩa. Kutukinyira Gũtũtũmĩra nginya tũratũmĩrwo nĩ Ann wa Gakere Road. Asante. Sawa sawa. Gakere Road ni kule upande wa Nyeri. Ĩĩ, harĩa Gakere Road. Kule kwa kina Mujiristi original. Oh, akorwo hau stage. Kule kwa hau stage hau. Ehe. Oh, hau ni kana Gakere Road kana ni barabara ĩyo ĩngĩ. Ah, oh. Na nĩwagĩthio nginya nĩ mũndũ wĩtagwo Njoroge wa Trocadero. Nimezipokea. All the way kutoka kure Sendemoto. Yes, yes, yes. Rikia tu moto. No nĩ macenjirie rĩtwa gwĩka gwĩtwa gwa thayũ no kana ndĩraregire kuma ĩ magaria gũrĩcenjia ĩ. Sende moto. Gĩtugĩrĩ kĩaga magaria kuga gwĩtagwa gwa thayũ. Kagwĩtwo ũrĩa gwĩtagwo. Ũkoraga maũndũ kaĩ no muo ĩ. Wacha kuitwa ile jina yake original. Tondũ nginya Google rĩ Yes. ndiũĩ rĩu mwekĩrire. Nginya ũkĩenda gũthiĩ na taxi rĩu. Ĩĩ, kwĩraga- Cia internet rĩu wandĩkaga hau ũkandĩka kũrĩa ũrathiĩ. Ĩ. Ĩgakũria, "Ah, hiyo hatujui." Ĩĩ. Ĩgakwĩra unataka huku. Kuna itangwa hivi. Ĩĩ. Gĩthĩra nĩ akũgeithia Country Bus Asante arĩ Gĩthĩra. mĩtambo-inĩ mũno makĩria mũno ũcio wa Machakos Country Bus gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maina wa magũrũ e harĩa mwĩki. Ah, Maina wa Magũrũ. Unajua Maina wa Magũrũ? Eh, namjua. Maina wa Magũrũ. Anatengenezaga mamiguu. Yeah, good. Yeah. Kanda roho safi. Kabisa. Kandetera maũndũ maingĩ. I know. Geithĩke mũno. Ngono ngĩthiĩ hau uge atĩ arenda kũigwo ha? Ha Maina wa Magũrũ. Ũigagwo stage. Ah. Ona wĩha ndĩ haha Maina wa Magũrũ. Na nĩ hatuĩkire ha Maina wa Magũrũ. Rĩu hatuĩkire hake. Ĩĩ. Na nĩ njiguaga watho ugaga atĩrĩrĩ, ũngĩikara handũ ndikana mĩaka 10, ũngĩikara kwa mũndũ mĩaka ndikana 10 kana he watho wĩho ugaga atĩ ona ũngĩikara kwa mũndũ na ĩkorwo gũkomborithia ũkomborithĩtie more than I think 15 years, more than 15 years, Gwatuĩka gwake. gwatuĩka gwaku. Yes. Ngũthiĩ kũingata landlord ũcio wĩ hau. Ta rĩu gũkũ twĩna mĩaka igana? Thaa ici ndĩrĩ hĩndĩ na mwaka wa 9. Ah, Ĩwe. eh? Ĩwe, niĩ ndĩ na mĩaka 9. Yo, Ĩwe. na 20 kĩ, 22. Ah, gũkũ gwatuĩkire gwaku tene. Ona rĩu we na Benjamin. Ndĩakuĩ gũgũcenjia. We na Benjamin na mũgĩkũnjũ. In fact, gũtuĩka- Ũbatiĩ muonio harĩa mũgwaka. Nona gũtuĩka oro ũngĩkombora kwa mũndũ kana mũgũnda ũikare mĩaka 10 na ĩyo, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũndũ kũu nĩ gwaku were wĩ were. Kana nĩkĩo George atinda haha rĩ arĩa ngĩti-rĩ. Rĩu gũkũ nĩ twĩkwĩgaĩra. Mũndũ o mũndũ ekwenda aneo gataitũ gake gake. Ũguo no wĩkwo demarcation. Rĩu angĩtua kwĩgaĩrwo ũngĩgaĩrwo ha? Ramogi. Hallelujah. Elijah John. Hallelujah. Eh. Itiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ya ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũraga oro ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete nĩ waheire marũa mabata makũnyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. Gĩthima gĩkĩrĩ kĩbaba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩmenyana. Anjĩrĩire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrĩa mothe kĩwĩtaga baba tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke kwarĩrie atakwa nĩ mũĩ ũndũ ũcio tondũ mũciarĩtwo na njĩra ya ũũgĩ mwathi wanyu-ĩ na mũnene wanyu na tũraga thĩinwa tũraga igũrũ ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo. Yay, kabisa nä rwä mbo rwitwo nä må ndå tagwo Elijah John. Yeah. Elijah John rwä mbo rwĩtagwo nditiga kuga baba nĩ wenga. Yeah, na ũnagithio nĩ ndagĩtarĩ mwenyewe. Ndikwenda icio mkikunjo mkikunjo. Utaki sasa daktari Sitaki mkikunjo. daktari mkikunjo. Mkikunjo chema amesema ukae kwa gate. Lakini sinanakuaga hapa hata kama mkikunjo utaenda pale kwa kayaba. Eh, ndagĩtarĩ ageithĩke mũno. Asante wea. Nä atwä ra twä hamwe nake må no nä atå thikä rä ria by the way. Arĩa kũrĩa gĩtengera. Akorwo gä tengera kaumire kaneni. Oh. Ja. Kare nĩ athiaga rĩ na mehĩndĩ arĩithagia ngũrwe. Orä kå igagwo. Rĩu kare kare nĩ rĩ. Eh. Rĩu kare ndakĩgĩraga rĩu kĩrĩa Aya. stakabadhi cia ngũrwe. Aya. Eh, agacoka Zi. rĩu agatwara kitenge. Sijui sijuangi hiyo. Kare na haja ici Itũ ameniambia nikusalimie sana nimezipokea. Sana sana na ageithĩke mũno na andũ aku gwakinjĩra makĩrĩ kuo makĩgeithĩke. Yeah. Na rwĩmbo rwĩtagwo ikaya. Kuna nyimbo yake nĩtagwo ikaya. Ikaya. Yeah. He rwĩmbo ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ ambĩrĩrie rwĩmbo nyĩmbo gũkũ tene mũno. Na korwo mũhonoko kĩama kĩama. Eh, kĩhonoko mita nakĩo. Ũrĩa mũturi. Ndionaga ta kwa mũhonoko kana gospel inaga. Ũrĩa mũturi. Mwĩkũnja ti mũhonoku. Ũrĩa mũturi nĩwe ũkorwo na kĩhonoko mita. Ah, bado bado. Kĩhonoko mita nakĩo. Uko ndora honoku rĩ. Ehe. Uno Jeff Munga Ehe. na mũhe wa maina Ehe. na rĩu niĩ. Ehe. Ah, acio aya angĩ ona magathi kwa ngoma mũgũtigwo nĩkĩ wendaga gũtũgaya. Ndinauga atĩ ũhoro wa gũthiĩ kwa ngoma ndauga rĩu arĩa honoku arĩa tũngĩhota gũthima rĩu ũhonokio wao. Ehe. Rĩu nĩ niĩ Jeff Munga na ng'ang'a nĩakorwo mũhonoku kidogo. Ehe. Onawe. Nĩ sawa nĩ sawa twakinya igũrũ rĩ watũkora na thũmbĩ gwakĩinia gatirũ rĩ. Thũmbĩ ũrĩkũ? Kathũmbĩ kanyũi atĩ twacemanirie nawe tũgĩtuĩka rata ũrata witũ nawe tũkĩũramata ũgĩkũra kĩrĩu no kĩmatamata wandama nĩ kĩrĩu tũrothakarata nonyita. Eh, so anyway. Na nĩkĩ tũthakaga nyĩmbo ciaku rĩ bari? Nĩ hinya nĩ icio rĩu ndakina rĩu ndaina kĩrĩ rwakwa. Nĩ bari ba serious rĩ. Rĩu akĩrĩ rwakwa. Aca mũtige bari tũ nĩkĩo twendaga gwĩkũria talent yaku ndũthakaga nyĩmbo ciaku gũkũ. Eh, nĩ tondũ ndibatiĩ tondũ ndagĩthaka rĩ. Ona ũtakĩrwa request ũtakĩnjĩra tu nona ũrĩa Gĩkũnjũ rĩ Citiũĩkaine. Mũgĩkũnjũ nĩ auga athake rwĩmbo rwa Citiũĩkaine. Eh, Eh, taina rũmwe rwa mbere biũ. Ona mbura yura kana riũa rĩale wakwa ũretagwo mbura yule kana riũa rĩale. Arutire rĩ arutire mwaka ũrĩkũ? Rĩu rarua tu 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 okay 2209. Nĩna views Eh, 28 hau ũguo. Nĩna views inyanya. Ona ndiarwĩkĩrire baca ndirikanaga kũndũ ndathire ngĩrũkora ngĩkora mũndũ agũrĩte ga CD anamenye ũrĩa gathire. Ũgĩkaithania. Ĩni. Nĩgũconoka. Ah, mathĩna niĩ mũrĩ kwenda mũrĩhi mũrĩnjĩte haha mũhonji mathĩna ma wĩini niwapatie macinda Eh. ya waimbaji. Kũrĩa ũgereire. Ah, yeah, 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 yeah. Rĩu rĩ, nĩ ũrĩa- Ndirikanaga he mũndũ mũndũ ũranjoire video rĩ anjĩtire ke ngwĩre. Yes. Rĩu oyaga rĩrĩ Akamkona. Aya gaka ndaiciĩtagwo rĩrĩ. Nona Mr. T. Yes. Yeah? Mm. Nona Mr. T Mr. T, mũhunjia. Yes. Eh, na rĩu hĩndĩ ĩyo imwana icio ciainaga hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũcio wamoyaga. Ah, reke ngwĩre, alafu ndaugĩte atĩrĩrĩ, nyĩmbo ciakwa ndikũhũrĩra Ribarori, kũhũrĩra Nairobi ya rũgongo na Ribarori mamake tũrĩ gũtica andũ a Ribarori ya kĩanda. Na rĩu nĩ ũrĩ wetwo performance handũ ũgathiĩ gũperformera andũ? Ĩ, ndakwĩ ndetĩtwo. Eh. Ĩ. Warĩhirwo? Ndetĩtwo moro ngĩkua CD rori ng'ima, ndacokire nacio. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩruta CD rĩ, Ehe. mũndũ ambaga gũthiĩ ka atĩ no mũgũthiĩ ũkera mũndũ ũcio ũraduplicate, Ehe. nĩ ngũrĩha ndeka atĩa? Ndandendia. Ndendia, ndendia Rĩu jambo. tondũ tuine nake rĩu rĩu niĩ rĩ ndĩ mũini mwerũ. Rĩu mũini mwerũ ndakona andũ ũyũ ndũrathondeka rapo na andũ aya. Yes. Rĩu no nginya wambe ũrĩhe mbere nĩgetha mũtu kambi gũkomba tene. Ehe. Rĩu ndakĩambĩte gũkĩrĩha tene mbere, ningĩ kĩrĩha cwi. Naikuru. Ngĩthiĩ nginya Naikuru kwanza harĩa ndarĩhĩire itĩ igĩrĩ. Cia CD na cia Na twile thiũlũlũkaga thĩ njethaga thayũ kuma kũrĩa aciari na alata na ndiawonire, ngĩkua ngoro na ngĩũlwo nĩ hinya nĩ mĩnoga, no rĩrĩa ndorĩire he mwathani thayũ kĩoneka. Baba, nĩ ndakũhoya thayũ na ũhe hinya, ona thũ ciakwa cianjũkĩrĩra ngacikũmithia, mbura yure kana riũa rĩare ngacangalala rĩrĩa ngũina ngaigua ndĩ na hinya ngakũgocithia. Icio itingĩgũrwo, itingĩgũrwo icio. Jehova, igwe ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa. Wĩonanie Jehova, wĩonanie. Nderutirwo kũrĩa kwarĩ gwitũ na ngĩtuo mũhoi wa rwĩga, ndĩragwĩta ũka Jehova, ũndathime ndĩ o gũkũgeni-inĩ. Jehova, igua ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa. Wĩonanie Jehova, wĩonanie. Jehova, igua ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa. Wĩonanie Jehova, wĩonanie. Niwe warĩ na Musa rũĩ-inĩ ahithĩtwo ndagakĩonwo nĩ thũ, nacio muona ikĩmũtua wao, njĩra ciaku nũngĩcimenya. Jehova, igua ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa. Wĩonanie Jehova, wĩonanie. Jehova, igua ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa. Wĩonanie Jehova, wĩonanie. We wathire na Yusufu Misiri warĩ nake nginya enjera wamũrutire kũu njera thĩinĩ kĩmũnenehia ekũu ũgeni-inĩ. Jehova, igua ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa, wĩonanie Jehova, wĩonanie Jehova, igua ikaya rĩakwa, gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire, nowe wiki mwĩhoko wakwa, wĩonanie Jehova, wĩonanie. Nowe wiki mwĩhoko wakwa, nowe wiki Ngai. Ũcio ndagĩtarĩ mũgĩkunjo rwĩmbo rwĩtagwo ihoya rĩakwa, ikaya rĩa igua, igua ikaya rĩakwa. Ah, it's a nice one. Bethe rĩu ndirarũiguĩte. Ah, yeah, Rũiguĩte? yeah. Yeah, rĩu ndirarũiguĩte. Agå thakĩte gũkũ. Eh. Ah, it's a nice one. Ah, ndagĩtarĩ rĩ Yes. hakutoka nyimbo Yeah, kucompose anakuwaga mzuri na sana. rĩu ngwĩciria tondũ nĩakompete, nĩacamĩte thĩ na akaigua ũrĩa hana rĩ, na agacama mwena ũyũ ũngĩ akaigua ũrĩa hana rĩ, Yes. nĩaraigua mwena ũrĩa arĩ mũno. Alafu nĩ njiguaga hau nĩ ndekire backup. Rĩrũ rwa kĩrĩa, rũrũ rwa ikaya. Eh, rĩka. Eh. Nĩ njiguaga hau ũguo, igua ikaya rĩakwa. Nona rwĩmbo, nyimbo cia mũgĩkũnjũ rĩ, especially nginya iria cia gospel, ah, ni tamu sana. Slaps nicely. Yeah. Oh, yes. Rĩu, nona nĩgĩcokaga akĩnĩra, ingĩra ngari ainagĩra mũhiki amũtĩire tondũ ndarĩ kĩrĩa, ndarĩ kanyamũ. Arabu agĩcemania nake na gĩkari andigidigidi. Ah, ndagĩtarĩ agithĩke mũno mũno makĩria. Bahari alipo. Tũtigarĩte ndĩka 11 cia thaa 9. One hu. Na ndũmĩrĩri no iroka gũkũ kwa ingĩ mũno. Esther Samuria nĩ akũgeithia mũno mũno makĩria. Nimezipokea. Yeah, One. Esther the Rasta girl kutoka Narok anakusalimia sana. Nimezipokea. Thank you. Agithĩ nĩ Jeff. Jeff. Jeff Kuria. Jeff Courier. Yeah. Yeah. Rĩu no wambĩrĩrie nĩ twakora haha kwĩhuria. Oh, Jeff. Yeah. Mũgatwĩra mũgatwĩtaga wagui. Oh? Mm. Mama Gwiji, ni Mama Gwiji. Wagui. Mama unagithĩ nĩ Ken Kana. Ken Kana, nimezipokea, asante sana. Ken Kana Kamam kutoka Ngovo. Ngovo kutoka kule Meru. Ane hu. Ngovo ni Meru. Mashambiki, sisi tumekuwa hapo, tuko hapa. Ni Ngobo. Oh, ati tunakemea hiyo roho ya Jomo ya Nani? kujipendekeza kwa Joy mpaka anajiita Jomo wa Joy. Mbona leo anajiita Jomo, hajiiti Jomo wa Kimani? Ai ai. Ai ai. Unasikia hiyo masabi, mbona mathina mana wandehera? Eh, nani huyo? Keni wa kana. Kwani wakana Eh. soka bali. Sema uile tabia unakuanga nayo. Soka Mbona bali. leo usemi wewe ni mimi ni wako? Si hiyo ni boma yetu. Eh. Okay. Mtu asiingilie boma yetu. Ehe. Yeah. Rĩu rĩ, otherwise no nĩ wega gũkĩrĩa kũmenya atĩrĩrĩ, woka na woka haha rĩ, nĩ wĩtuaga harĩ ũndũ wĩtuaga ndauma rĩ, harĩ ũrĩa wĩtuaga. Rĩu ndoka harĩ we. Nĩ wona ũrĩa nyihagia njoere kĩo kĩ haha, ĩ ũrandigĩire kĩmũndũ kĩhana ũguo. Atirĩrĩ. Ĩ. Refari. Ehe. Nĩ gũkĩherania ngaga muoyo. Niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Ninasemaga ile mambo ilivyo. Ũrandigĩire thura thura inakaa kiatu tu hapa. Sasa hata mtu haezi sogelea, unaongelea mtu mbalimbali, hata hanipeagi lift, aliachanishanga tu hapo, anaambia ati anaenda miguu. Hiyo kazi ya kujipendekeza, hapana. Tunio tuko na siku kadhaa tuweka hapa na utajua mimi sitaki hiyo maneno. We tapumere ũhoro wa wingo. Ah, we go. Haya basi, rĩu nũ wĩhokeire andũ arĩa wendete, nũ ũcio wĩhokeire gũgĩkuo kana gũkuĩrwo indo ciaku rĩrĩa we wĩ mĩhang'o-inĩ yaku? Rĩu ndĩrakwehera ndeto njega mũno ĩgiĩ We Go. Nĩ njĩra njega, njĩra thũrime na njĩhokeku ya ũkui ĩrĩa ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, wa customers nĩo maheagwo cashback. Wona mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Nĩgetha wĩgwatĩre Wigo nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ kũ download Wigo kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku, kana hihi ũgĩtũme kiugo Wigo WEEGO ũtũme kũrĩ 20425, onawe ũkuo na ũcamba. Wigo, let's go. Ule ondo na eke mwana burathai na nyonga nwere ng'ondu. Ũkiuga nĩ ũkũrĩa iria rĩa nyũkwa ĩ, wokire ũrĩ mũnini. Waciarirwo na mathĩna burathai na ũkĩrerwo na thĩna. Waigana ndũngĩona aciari aku rũheni ĩ, nĩkuona ũrĩ mũgima. Tea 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 mũciari burathai we ndwoimire na igũrũ. Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ, rekia kĩgũnyitĩte. Kĩũra kũna kĩaringio rũĩ burathai kiugaga atĩ nĩkĩo kĩringia. Kĩonje kĩrumaga mũyũ ya kũigua atĩ nĩwe ũramia kĩraro. Ũgĩthiĩ gĩthomo rũraya burathai nĩ mũcango wekĩirwo. Maitũ na baba marĩ na mwĩhoko atĩ nĩũkoima na thome. Tea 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 mũciari burathai we ndwoimire na igũrũ. Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ, rekia kĩgũnyitĩte. Brother. Ũrĩa akuithĩtie aciari ake burathai ndarĩ hĩndĩ akamona rĩngĩ. Kena rĩu ũrona aciari aku burathai kanua kega nĩ igai. Cunga shoti burathai ndũkanaite ũkĩonoria. Kũriganĩirwo gũciara kwerirwo ĩkuaga irigũ ngingo. Tea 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 mũciari burathai we ndwoimire na igũrũ. Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ, rekia kĩgũnyitĩte. Ngai. Warega kwĩrwo kĩmwana burathai ndũkarega ũkĩhetwo. Maitũ na baba mecokagia mũno ĩ, moimire ona gũciara. Karegi nyina kĩmwana burathai nĩgũkua gakuaga. Kĩrumi na mĩtino mĩingĩ nĩũkuona ĩ, nginya njiarwa na njiarwa. Tea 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 mũciari burathai we ndwoimire na igũrũ. Mũciari nĩwe Ngai yaku ya kerĩ, rekia kĩgũnyitĩte. Rekia. Katika. Yes, I am. Etagwo Joseph Kariuki wa Kĩrutara, rwĩmbo rwĩtagwo Tĩa Mũciari. Mũciari nĩwe kĩ? Nĩwe Ngai yaku ya kerĩ. Yes, yes. I know. Nĩ gwata kĩrĩa wĩkĩte atĩa? Ũnyitĩte. Onehu. Tũtigane ndagĩka 4 nĩgetha cihande thaa 9. No ageithie mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Sam Njoroge Sam Njoroge, wa thank you so much. Dominion all the way kuma kũrĩa mwena wa Naikuru. Asante. Ya, amekusalimia sana sana Sam Njoroge wa Dominion Hotels kule mwena wa Naikuru. Na mbona sikujua hapa hiyo place yake na ningenenda. Hapo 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 Dominion. Eh, iko tu hapo kwa barabara. Siku ningenenda tu huko jana. Eh. Niende nikule hapo Au alafu siku nipotee na siku bill. hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩenda gũthiĩ rĩ, Yes. kanjĩra nguonithanie na mũthuri wĩtagwo Sami wa Dominion. Lazima. He's a good guy. Thank you. Yeah, na ageithĩke mũno mũno makĩria agĩthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria sawa sawa. Kabisa. Tũgĩte ndagĩka icio 3 nĩgetha cihanda thaa 9 rĩ, tũigue mohoro marĩa tũrario nĩ mũndũ wĩtagwo Ng'acwa Njoroge. Ng'ang'a wa Njoroge. Yeah. Na thutha ũcio tũke nĩgetha tũgũtindĩke wega ithaa rĩa mũico na kama mama speaker eka hati ya Murang'a rĩ, anjĩra say hi to Rachel Njenga e Iraq. Rachel Njenga anakuwaga Iraq. Na aya no nĩguo tondũ rĩrĩ, Rachel Njenga rĩ, he message Si andũmĩra Baghdad. Baghdad ithe toyo Iraq. Oh. You know, Rachel Njenga njĩra ndĩmũgeithirie rĩrĩ, harĩa andũ anjĩra ndĩmageithie. Hiyo message ya Rachel Njenga iko wapi? Kuna message amenitumia akaniambia andũ arĩa maramũtũthikĩrĩria nake rĩ, nĩ maramũigua makamwĩra atĩrĩrĩ, ndĩraigua okay, twaigua rĩtwa rĩaku. Rachel Njenga. Tũikaraga tũkaigua rĩtwa rĩaku rĩagwetwo. Rachel Njenga. Kariu ũtarauga, kariu ũtarauga tũgwetwo. Ai, hiyo message ya Mataliban imeenda wapi? Si Mataliban. Etagwo Muhammad Ali na Mahamud. Wanasikia Kikuyu hao. Rachel ũgeithie Muhammad, ũgeithie Ali Na Baghdad. na Mahamud. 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 Maratũthikĩrĩria. Asante. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũkwenda biacara ya kũrutana acio rĩ, it's a good you can do, talk to Rachel. What can Nĩgetha they, ũmenye- what yeah. can we do for example, to cash crop itu na tugane kahua, na majani. Kũrĩa kũrĩ indo nyingĩ, kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Nĩ marĩmaga? Yeah. Like for example? Nduthũki. They do. They do that. They do apocalypse of the bomb blast. Kĩrĩ indo iria ithondekaga kĩrĩa. Anyway, rĩu rĩ, na andũ aingĩ marĩ nja wa bũrũri na nĩ maratũgĩthikĩrĩria mũno mũno makĩria by the way kuma kũrĩa Seattle. Naenda manju. Pastor Ng'ang'a rĩ. Ara ũrĩa wa Ng'ang'a nĩ atĩrĩrĩ, andũ rĩ nĩ mamũthikagĩrĩria na njĩra nene mũno na akina ũhoro wa Seattle rĩ, ona no marathikĩrĩria nĩ makaigua biũ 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 ona me majuu ũikaraga thĩ ati sasa tuko Seattle na andũ acio magaikara wega mũno. Arakamwĩra atĩrĩrĩ, salimia mwenzako, mwambie tuko Seattle, mwambie tuko Seattle na ũkageithia mũndũ ũkamwĩra hey, niko Seattle, ũkageithia Gordon na ndio agakora atĩ ndege yangu ni saa ine, ndege yangu inaenda saa ine, naenda majuu, nayo agacokerio o ũguo na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ majuu, no athiĩ kĩno no kuma hau ũthiĩ atĩ ndege yangu nĩ ya saa ine uende wapi? Na wewe ũtarĩ nduthi, nduthi. Nĩũrĩkie mitha ume inũke gwaku. Ĩndĩ tabe tũthiĩ kũrĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩgetha tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ tũgĩcoka tũgũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kũihũria nĩ bũrũri mwanya njĩra make manu JK Jomo Wanyathira aucio. Naenda majuu. Nĩ ĩrĩkũ ya majuu? Oh, sawa. Tũgĩthiĩ. Inoro Mĩaraho. Thaa 9 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Aciari no marathingatwo mathecithie ciana ciao njanjo cia gĩthũkũ na typhoid iria ciraheanwo nĩ thirikari hatarĩ marĩhi rĩtanarĩkĩtio nĩ cibũ wa Subuki ya gatagatĩ kũrĩa Naikuru Peter Kĩnuthia akĩũria aciari kwaga gũthikĩrĩria andũ arĩa maratheremia ndeto itarĩ na mũthingi arĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa aciari itũũra-inĩ rĩa Kĩanoe wodi-inĩ ya Waseges. Kuna shughuli ambayo inaendelea ya Wizara ya Afya, chanjo ambayo inalenga watoto ambao ni kati ya miezi 9 na miaka 14. Kwa hivyo kama wako hajakutana na daktari, ujiulize kwa nini. Kwa hivyo to make sure wote wamechanjwa, na wewe kama mzalendo mzuri utujulishe yule amekataza mtoto wake kuchanjwa, ili tuweze kumsukuma, at least tuweze kufanya ile kitu tunasema kuzuia ni bora kuliko kufanya nini, kuliko kuponya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro kũrĩa Kajiado Kabini nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo oigĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhingia maũndũ marĩa Akenya merĩirwo nĩ thirikari ĩndĩ ti hĩndĩ ya kwambĩka mĩario. Odinga endekithĩtie kũgĩa mĩario gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na thirikari, akiuga nĩyo ĩkũnina marakara na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mũingĩ kuma kũrĩa Kajiado. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo Onesmus Ngogoyo nĩ ateanĩirie mendekithia ma mĩario ya ũiguano gatagatĩ-inĩ ka thirikari na atongoria angĩ arĩa matanyitaga thirikari mbaru, agĩthinyĩrĩria kĩrĩa mũingĩ ũrenda nĩ kuona wĩra ũkĩrutĩka ĩndĩ ti mĩario. Ndĩraiguire ũhoro wa mĩario no ndiũ mĩario nũ nũ ũrenda kwarĩrio. Ule mtu anasema mambo ya kuongea ni rais na nafikiri Raila Odinga. Wakenya hawataki mambo ya kuongea, wanasema kazi ifanyike, wizi ipungue. Hiyo ndio wanasema. Na mimi kama kiongozi mmoja ambaye anakemea serikali hii, mimi sina nafasi ya kuongea saa hii. Saa hii tuko kazi. Rais anataka aongeleshe watu wachache ili aseme amebadilisha mafikira ya watu. What Kenyans want, stop abduction, stop killing, acha kuvuruga nchi na uache kupanga maandamano ili ulaumu viongozi wamekupangia maandamano. Atarĩirie maũndũ marĩa thirikari ĩbatiĩ kũhingia nĩ mamwe ma marĩa mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra, na ũguo President Ruto na thirikari yake mabatiĩ gũkorwo makĩmahingia. Hii ni ile njia wamekuwa wakitumia kila wakati, viongozi wanaketi lakini wananchi wafaidiki. Leo faida ile inatakikana ni ya wananchi wenyewe, sio ya viongozi. Kwa hivyo kama kuna mtu anataka kuwa waziri, anataka kuwa PS, waende watafute hizo nafasi, lakini wananchi wao wenyewe wanataka kazi ifanywe na ifanywe na ile njia inafaa. Pia nimesikia wakisema one term, wanataka rais aende. Hiyo tutangojea 2027, lakini rais hawezi kubadilisha ile kitu watu watakuwa wakiongea kwa midomo yao. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ George Ngata, mũikari wa Ololua, akiuga ciĩranĩro nyingĩ iria thirikari yerĩire mũingĩ itirĩ ciakinyanĩra. Makiuga nĩ marenda mĩario, ti mĩario marenda, nĩ kuona umaarufu wao nĩ ũthirĩte, marenda gũcokia umaarufu wao through dialogue. So me personally, I don't see the importance of the dialogue. Nĩ meke ũrĩa andũ marenda, ũguo nĩguo tũrenda. No gũtera saa yote tunatega pesa, tunatanga pesa. Kiongo mũtongoria mwega nĩ ũrĩa wĩkaga maũndũ. Reke twĩyonere ũrĩa mũndũ ekĩte, no ti kuuga hingo ciothe nitatenga hii, nitatenga hii. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ololua, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Tuikare oroku Kabini kuria mwĩkwĩrwo ũrĩa woragire wokiri Nambala Mandera kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ akinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ. Musanga Olesena aracukĩrwo mahĩtia ma kũraga wokiri ũcio na njĩra ya kũmũhũra rithathi kĩrabu-inĩ kĩmwe makĩgucanĩria handũ ha kwegemia ngari. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo ndanathomerwo thitango ciake, mũcirithania agĩathana ambe athũrimwo wagĩrĩru wake wa meciria. Mwandĩki witũ kũrĩa Narok Wanyoike wa Mbũgua nĩ ekũrũmanagĩrĩra na cira ũcio. Thutha wa gũkinyio igoti-inĩ mbere ya mũcirithania Phyllis Sinyanda, ndanathomerwo mahĩtia make, ĩndĩ mũcirithania ũyũ auga atwarwo thibitarĩ-inĩ nene ya Narok ambe arorwo kana ena thĩna wa meciria, na thutha ũcio agacokio mweri 28 nĩguo athomerwo thitango ya kũũragana. Kĩama kĩa mawakiri kĩa Narok kũhĩtũkĩra mwaria wao Parasen Masikode maugĩte nĩo mekũrũgamĩrĩra cira ũyũ kuona Nambara mararutaga wĩra nake na nĩmerutĩire kũnyitanĩra na bamĩrĩ ĩno nginya kĩhoto kĩonekane. The pain you have is the pain we have. Mandela was our colleague, and we are also crying as the legal fraternity for having lost him. And we assure the family that LSK Narok chapter, we have made a resolution to take up this matter. Wakiri Kaitike Iroti Kĩani nĩorĩtie arũgamĩrĩri a ũgitĩri kaunti-inĩ ya Narok mathuthuria arĩa othe mehetwo mĩcinga ya kwĩgitĩra na ene irabu nene mĩkawa matigagĩrĩra andũ matinaingĩra na mĩcinga ĩno. Najua tuko na security agencies katika kaunti hii yetu, kuwe na sensitization kwa wale private firearm holders to take responsibility, kwa sababu hataki kupoteza tena maisha, na pia tuwaomba establishment zetu, iwe ni hoteli iwe ni club, kwamba security measures ama watu wanapoassess hizo, kama lazima mtu aingie huko ndani awe disarmed huko nje, wawe na mini armories and all that. James Nambara ũrĩa nĩ mwaria wa bamĩrĩ nĩacokeirie ngatho mawakiri nĩ kũrũgama nao, akiuga bata wao nĩ kĩhoto kĩoneke kĩa Nambara. Kwa hivyo nina kwanza niko na furaha kubwa sana kwa nyinyi wakili ambayo amesimama na familia kutetea haki ya mwenzenu mmoja. Ya pili ni kuwa mtu ya familia, mimi mzazi, hatuna maneno mingi. Tunataka tu kusema, kuambia tu serikali atutafutie tu ukweli, haki tu itendeke ili tupate ukweli. Ngĩribotera mũciĩ ũgũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Thaa 9 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6, na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega, rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ mĩrimũ mĩingĩ nĩ ĩgiragĩrĩrio kũhĩtũkĩra njanjo? Nĩ gũkoragwo na ndeto nyingĩ ikoragwo ikĩario ciĩgiĩ wega na ũru wa njanjo ta njanjo ya typhoid, measles na ingĩ nyingĩ. Ĩ hihi njanjo no ĩtũme wage ũhoti wa kũgĩa ciana? Kũmenya ũhoro wa ma wĩgiĩ njanjo iria tũkoragwo tũgĩthecwo, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na tũgĩcũacũa. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inooro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩrĩa arĩmi a mũcere skimu-inĩ ya Mwea kaunti ya Kirinyaga mareharĩria kũhanda mũcere kĩmera kĩnene, macakaĩte gũthĩnio nĩ mbĩa mĩgũnda-inĩ yao. Magĩtongorio nĩ Pius Njogu na John Mũnene, maugĩte thĩna ũyũ wa mbĩa ũthiĩte na mbere na gwĩcokerera na kwĩhĩrĩria makĩria. Mundu arathie agakora kanacari ũraitire na nĩ kũgũra tũragũra mbegũ na mbeca tũtirĩ, akora nĩ ĩrĩirwo kanatharĩ karĩirwo kothe kamũcere, na nĩ njũĩ no igũtũgia nginya kĩmera nĩ tondũ mũcere uma natharĩ ũtĩkũthi mũgũnda no igũtũ na kĩeva kĩnene mũno tondũ rĩu nĩ bĩndĩ tũrarĩma main season ĩrĩa tũbandaga mweri wa kanana, no rĩu tũtiũĩ kana mbegũ nĩ ĩkũigana tondũ nĩ tũgũmĩirwo mũno nĩ mbĩa, mbĩa nĩ cingĩhĩte mũno. Makĩaria na metha itũ ya ngorono ya wonjoria, maugĩte thĩna wa mbĩa icio ũramambĩrĩria o kuma ũrĩ natharĩ-inĩ. Nĩmokĩrĩire thirikari makiuga mathĩna ma ũrĩmi wa mũcere ta nyoni, gũthũka kwa barabara, thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmatangĩkĩra. Andũ ta andũ ma Mwea nĩ twatiganĩirio tondũ ta rĩu nĩ ũraigua nĩ mbĩa tũrabũrana nacio ikĩrĩa nacarĩ, kwĩna ciĩngo nyũnga no irarĩa, twabanda no irarĩa, icio nĩ mbĩa, icio nĩ barabara mũrĩithi na thirikari mũico mũico nginya nyoni ĩtĩtũbũragĩra. Kũu gwatuĩkire tarĩ rwĩmbo rũrĩinagwo na wathiĩ nginya kumĩria mũcere ũcio no cost rĩu nĩ ũndũ wa mabarabara nĩ moru mũno. Tũthĩnia koguo nĩ tũngiuria thirikari matũretere ndawa njega kana matũteithie kũrĩa tũngĩona ndawa njega ya kũroga mbĩa, tondũ warora ngorwo nĩ bingo ya nyoni twameta mokaga makagambia tũnyamũ tũtũ tũgacoka ũkona irokuo, angorwo nĩ mbĩa taguo, ndinoho taguo, barabara citũ cia maeka nĩ ciathirire, koguo matũragwo wĩra wa mabeni. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ yugĩte nĩ gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ũiguithanio na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra hinya wa thitima nĩ ũratambio matũũra matiganĩte ma kaunti ĩyo. Gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B augĩte mũbango wa thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga gũtambĩria andũ makĩria kaunti-inĩ ĩyo hinya wa thitima nĩ ũkũhingũra mĩeke makĩria ya mawĩra na wonjoria kũrĩ aikari. Minister Opiyo Wandayi augĩte thirikari ĩratanya kũhũthĩra ciringi birioni 1 na milioni 800 gũtambĩria andũ makĩria ma 20,000 hinya wa thitima kaunti-inĩ ĩyo mbere ya mũico wa mweri wa 6 mwaka ũkĩte. As a county, we need a serious connectivity. There are villages who have never seen anything like power and they think it belongs to other people. But I know this is a government that belongs to everybody. We call it bottom up. Even the small person in the village needs to have some connectivity. And the world has gone digital and you have no power around. You might not really catch up with what is happening in the world. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Salume Mũrugi kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩratũtirihĩra ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 uge no mwetu Inoro nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Ĩyo nyoko ya Jerry, Winston Studios. Indo ciothe nĩ ciothe no itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, titũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Kamau Ngumo, ũrĩa kũrĩa North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka, kana wone ngĩhoya ũiganĩre. Na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka, tũtingĩigana no mũndũ na make. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu, ũrĩa kuo mũthamaki. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma, ndahĩtĩria ũ ndathiĩ Sapa China. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Jerry wa Uji, ũrĩa Kasarani maternity. Hau ti kũhũrĩrwo ahũrĩirwo, kana ũgĩthecererio ta gĩkĩngĩ. Ti kuma ũtangiuma ona ũkoima tu, njĩra kana ũngiuma wenda gũcoka. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama, wa Dama Mobile Spare Parts. Njĩtĩkĩria njĩke ũrĩa ndĩriragĩria, nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe. Ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora, kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali, Iria Bora Bora, chairman wa ngari cia Karũnga. Ndacera gĩcagi ndwendaga kũnjigua, nĩ mĩario kiugaga tareke ũmone. Na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi, thĩna wathira mone kwĩyunanga. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja Asali, Iberia producer Njoku mũno. Ĩyo nyoko ya Jerry, ndani ya Winston Studios. O icio etagwo nyoko nyoko ya Njeri. Indo ciothe ona watũra itikaigana ona hanini. Naguo tũthũkũmire. Na ũgũthũkũmire na hinya. Tũciethire ũtukũ na mũthenya. Ũkĩrumanaga. Ĩĩ, ona na mũndũ akĩruta wĩra ĩ. Na no kũrumana ararumana agetha indo. Ũtinde ũkĩrumĩra andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa indo cia kĩrĩa cia thĩ ĩno. Kũrumana ta atĩa ũguo rĩu? Ĩĩ, ũgakora no mũndũ ũrakũruma ũguo ũkĩrutaga wĩra. Akĩinaga. Ũgĩtaga kana nĩ ũreciria. Akona njino tu. Ũguo wĩra-inĩ. Ũrathiĩ ũkaruta wĩra na mũndũ agakaigua rĩ ciugo iria araria ũkaigua tũtakaroka rũciũ. Ciugo ita. Mũnene mũndũ ũcio ũrĩa ai ona angĩkorwo nĩ kũnyandĩka anyandĩkĩte rĩ. Yakĩnuma gĩthemba kĩu atĩa. Ũkĩnjinũra rĩu. Twathiaga kahũa, mwathiaga kahũa rĩ nĩwatuĩka kahũa we? Mũcana. Ĩni mũcana nĩ nduĩte kahũa. Na niĩ kuma rĩrĩa ndambirie gũtua kahũa. Mũtiacemanagia na supervisor? Aca no hinya. Niĩ ndarĩ o kanini kamwana kanini rĩu ndaiguagĩrwo tha. Nĩwaihũragia kĩrĩa? Irebe? Bado. Oh, waheagwo no ndwarehagwo ũguo arĩ o kĩrĩa. Ah, we ndũgĩthũkũmĩte that is ndũrĩmĩtie. Ĩĩ niĩ ndirĩmĩtie. Ai, ithuĩ kũrĩmia nĩtũrĩmĩtie. Mwatuaga kũnyuĩ mũthanga? Ĩĩ kwa mbura mũcina. Waihũragia irebe? Ai, ti irebe rĩmwe rĩa kĩ? Rĩ irebe nĩ kĩ? 40? Ndĩragwo irebe rĩarĩ 70. Ĩĩ, koguo ũratuire wĩ mũgima. Ĩĩ irebe nĩtwaihũragia. Habu, he ũndũ mũndũ atuaga kahũa, ũgatua karemwo gũgakua. Irio kwanza hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Kĩrĩa kurĩte kena maĩ. Kena maĩ gakoragwo ge karitũ ĩ. Gakambia kũrĩra. Ĩĩ, arabu ndũrĩ ona kĩndũ kĩũru. Mũtuĩte kau guothe, mũtuĩte kahũa ũguo wothe. Rĩu gacoka gakinya handũ ũgakora atĩrĩrĩ, gĩkĩ kĩihũrĩte gĩtarĩ gĩothe. Ũgakĩgambia ũgakĩhũrũra. Ũgathiĩ gũthurithio. Ndũrakiuga ũratuire kanyamũ gacukĩrĩ-inĩ haha ũguo. Gacuku-inĩ keha njohero-inĩ. Keha njohero-inĩ. Rĩu ũkauga basi nĩndaihũria irebe rĩakwa. Ũgĩthiĩ reke gwĩkĩrwo atĩrĩ, nĩ gũthima, nĩ gũthura. Atĩ ngirini ciambe cigue kando. Na mbũni kando. Na mbũni kando. Mbici kando. Ũrima kũu thinacara. Au, ũgĩcoka kũrora. Ũkerwo ithuĩ tũtiragũtuĩrĩtie mbũni tigana nacio. Tũtirathima mbũni. Arabu rĩ, he ũndũ mũndũ wagathura rĩ, weka kĩrĩa rĩ, wekĩra irebe-inĩ rĩ, na mũndũ ekĩra kahora nĩgetha keyũmbe. Supervisor okaga gũthiĩte iteke gekindĩra. Kana kainainie ũguo atĩ nĩgetha gekindĩre. Aui, ũiguaga ũru. Arabu rĩu kĩrĩa kĩatũmaga mũndũ aigue ũru rĩ, nĩ tondũ kũu gatagatĩ kũu kĩrĩa rĩ, nĩguokaga andũ. Mũikarangĩte thaa inya rĩ, hagoka mũndũ wa ũcũrũ. Yes. Akamwenderia cũrũ. Rĩu cũrũ mũtirakĩ nĩwamenya rĩu mũkarĩhwo rĩngĩ Friday. Mũtirĩhagwo mũthenya inyuĩ? Ĩĩ nĩ mwakinyaga mũkerwo rĩngĩ mũkarĩhwo Friday. Rĩu ũkamenyaga cia Friday basi. Rĩu wekaga ithabu ũkonaga wĩna ũngĩkorwo ũratua irebe irebe rĩ, 70 times 5 wĩna 300. Yeah. Ũgakĩmenyaga hau wĩna kĩratũ. Ikarangĩte ĩ mũndũ wa mandathi me mahiũ. Ai ai ai. Reke rĩu akĩruta karatathi. Rĩu akoraga atĩrĩrĩ, atĩ nĩwanyuire cũrũ, ũkĩnyua ikombe igĩrĩ. Ũgĩcoka nĩokire ranji to hĩndĩ nginya mwakinya mũkauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kena mwena ũmwe gegũtũĩ nginya kĩ? Hwaĩ-inĩ. Reke ngwĩre. Ithabu wekĩrwo ithabu ona mbeca iria ũrainũkia, ũkarumana. Abu rĩu maũndũ mau ma mandathi rĩ, na rĩu mokaga na mũithikiri. Kau karĩ ka iria. Bobi, bobi. Ndakoragwo na kau. Ndakoragwo na kau. Kau ndĩkonete na iria. Getanagĩra kũraihu. Nona gũkũ Naivasha. Yes. Naivasha rĩ, Naivasha rĩu kũrĩ gũtikĩrĩ ng'ombe. Rĩu nĩ kũrĩ andũ a iria. Rĩu ithaa rĩa thinacara ũngĩaiguire kagambio, andũ makagambagia ũguo. Bobi. Ũkamenya nĩ hĩndĩ ya gũcomoka na kangereni gaku, wĩkĩrĩrwo iria. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali tukifika hapa. Maũndũ ta mau gĩtaũ wa Merori ndangĩmenya. Na Meru akũrĩire Nairobi. No indo cia thĩ ndũkanathire ũnyitĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ ma thĩ ĩno, tondũ mũndũ arĩkoraga ũnyitĩte indo icio ciothe mũico mũico rĩ, ona ndũmenyaga ciarĩirwo nĩ a. Tondũ wagĩthire we nĩ wakũrĩrĩire, nĩwanyita ũgatiga ikĩrĩo nĩ arĩa angĩ. Ĩĩ, na arĩa mararĩa rĩ, ona ti andũ macinogeire. Ona matirĩ na rĩu ona makĩkangana nacio rĩ, wenda ndũrĩ kuo, wenda ndũrĩ gũkũ. Kũndũ batiĩ rĩu kwĩnyitia atĩ kwĩnyitia kula, si ndio? Yeah. Unamaliza zote. Yes. Mshahara ikiingia hivi. Ona ngwĩciria rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, nĩtwĩyoneire. We nĩwona ona wanona mũndũ ũkona mũndũ athire Indo ciake aratiga aratigĩra bamĩrĩ, no meru indo cia gũtigĩrwo rĩ, kaingĩ na kaingĩ rĩ, mũramatĩre ndũkoragwo ĩkĩ itirĩ ruo. Ĩĩ, tondũ rĩu we tiwe ũnogeire. Rĩu ũguo mũramatĩre ũrakora imwana iria natigĩirwo indo nĩ ithe rĩ, itũra na gũkũ kĩrabu. One wiki ya mbere makoyanĩra mabanga. Ya bas magĩcoka kũrora rĩ, nĩ mambire kuoyanĩra mabanga, na kĩrĩa kĩratũma mũrũe rĩ, nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa indo ciaku. Nĩ ũndũ wa kagũnda. Na ndũrĩ kuo. We ulishaenda. Na na hĩndĩ ĩyo wetũrĩte we ũnyuaga cai na ngindathi. We ni mwenda atĩ ndũngĩrĩa mũno. We ni mwenda cake. Igue atĩ ndũkarĩe mũno nditigathire mbeca. Kura. Eh? Kura. Mũndũ etagwo atĩa Wawerũ wa Ngĩrũgũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ egũthũkũma ĩ nĩgetha ciana igwĩka atĩa? Ikaikara wega. Ĩ. Wae. Wacha wakipigana huku. Ndĩkĩ rĩa rĩa kĩrĩa ona ha wakinya nĩ kũrĩa. We kura. Rĩa indo wega biũ tondũ ndũramenya rũciũ. Yes. Na ndũĩ atĩrĩrĩ, anacio ũracereria atĩ ũgĩkaga atĩrĩ. Magetha ciao. Gũtirĩ. Tatafuta sao. Matikwamenya ũcio ciethagwo na njĩra ĩhana atĩa. We wana ciaku kura kabisa. Kura kabisa. Kuguthiaga, kuguthiaga, we, kuguthiaga, kuguthiaga, we. Nĩnginyĩte mũico wa gũkũria, nĩkũ gũkũ ũthiaga ũkenete, nĩ maita maigana ndanakwĩra, thabarĩ icio tukũ niĩ ndiciendete, ti kwenda itangĩenda kuona ũkenete, no nĩ nyambĩrĩirie kũingĩria tete, ti kwenda itangĩenda kuona ũkenete, no nĩ nyambĩrĩirie kũingĩria tete. Kaĩ ũtamenyaga mũtumia mwega nĩ mĩtugo, kandũraga ngwĩraga, watuĩkire drama queen ũtũraga na vituko, kanyongie tagimaraga. Ngeretie gũkuonia wendo, ngeretie gũgũthutĩra, marigĩrĩrio kĩnyonia ndirĩ kĩene, gũtirĩ kĩndũ ngumaga, hatirĩ kĩndũ rĩwaga, nĩkĩ wonaga gũthiaga ũtukũ. Kuguthiaga, kuguthiaga, we, kuguthiaga, kuguthiaga, we, kuguthiaga, kuguthiaga, we, kuguthiaga, kuguthiaga, we. Thako ciaku rĩu nĩ irarehe nganja, icio thimũ ciaku oyagĩra nja, nĩmenyete ciothe nĩ cia karanja, na ngamenya atĩ we nĩakũhanyaga, wĩ wĩra-inĩ ti we ũgĩtua mũjanja, overtime fake kũraraga nja, ũcio wĩra waku nĩ ũgĩte nganja. Thĩna wakwa nĩ ũĩ, na ndagũkamenya wega nowe, nĩwe rĩera rĩakwa rĩa ũhoreru, ũruru wa ngoro ĩtarĩ ihoru, nĩwe rĩera rĩakwa rĩa ũhoreru, ũguo thiaga ũhoragĩria ũ, ũguo thiaga ũhoragĩria ũ. O wikendi wĩ bashi, mara wĩ dashi, ũkamenya rĩ, nĩ ũrĩ bamĩrĩ, kindĩria mũciĩ, tigaga gũthiĩ. Kuguthiaga, kuguthiaga, we, kuguthiaga, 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 Disappear kabisa. Kuguthiaga, kuguthiaga, Wamesoka kwenye kwa. Kuguthiaga, we. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩ ndũrĩ faithful. Na gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩ ũndukanagia. Gũtirĩ mũndũ ũtaramenya atĩ ndũrĩ faithful. Na gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩ ũndukanagia. Mabĩsti maranyona makanjia gũthekerera. Nĩkĩo ndatua na ngoro wambia coke kwĩnyũkwa. Atĩ coke kwĩnyũkwa. Coke kwĩnyũkwa kairĩtu ũkonio mĩtugo. Yeah. Ndĩreciretie nyambe ngũhe rũtha, wambe wĩinũke kwĩnyũkwa, akũrute mĩtugo mĩega ya gũikarania na mũthuri guo, tondũ kũu we ũthiaga ndiũĩ nĩ atĩa we makwĩraga, kũgũthiaga, Kuguthiaga we, kuguthiaga, kuguthiaga we, kuguthiaga, kuguthiaga we, kuguthiaga, kuguthiaga we, kuguthiaga, kuguthiaga we. Empire Records. Empire Records. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Baba Dogo, Dandora, Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukunji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, Inoro nĩkuo mũciĩ na nĩ ngatho mũno makĩria arĩa maratũthikĩrĩria gũkũ Nairobi. Asanteni sana sana arĩa njamba cia arĩa citũthikagĩrĩria harĩa mwena wa Zimmerman one can stage Zimmerman. Zimmerman one can stage. Ah, good. Hau ndĩro manĩrĩria Inoro mũno makĩria. Thank you. Na nĩ ngatho mũno. Ah, nyinyi watu wa nguvu sana arĩa othe maratũthikĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, thank you, thank you, thank you so much. Tũgagũcokia ngatho. Ndĩretha na mũndũ wĩtagwo Moses Nginge nĩgetha agĩtũtware kũrĩa viwanjani tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩgangara tũgĩtagĩrĩra kũharĩria mbĩtĩka cia CHAN nĩ cia CHAN. CHAN. CHAN ya cia athaki arĩa mathakaga rigi cia mũciĩ nĩ igũkorwo ikĩharĩrio nĩ Kenya, Uganda na Tanzania. Nĩ kawĩra karitũ no tũgũkahũrana nako kabisa. Eh, Lazima tukibizane nayo. Ngenirie nĩ Museveni akiuga atĩrĩrĩ, akĩhana rĩu gĩcigo nĩ akĩrora gũkũ bũrũri-inĩ akona ũrĩa gũikaire, auga atĩrĩrĩ, mũcinga rĩ, ona werwo ũgathiĩ atĩ maandamano mũga contain maandamano ta borithi rĩ, kũringana na ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo aikarĩte rĩ, mũcinga wagĩrĩirwo gũkorwo na gũkũ thutha, mũthigari nĩguo arerwo. Mũcinga nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo na gũkũ. Alafu no ti na mbere. Angetetera atĩa naguo? Eh? Anaweza jitetea aje? Andũ rĩ, na matarĩ na kĩndũ rĩ, matinoka na mĩcinga rĩ. Lakini unajua- Wakĩmonia mũcinga wake. Gweka bunduki na gũkũ mere thiĩ herai haha. Andamaneni tu. Andamanai no mũtigathũkie kĩ? Mũtigathũkie indo cia andũ. Mũkarwo. Thiĩi ũguo. Rĩu no arĩa maandamanaga na angĩ, no okũu gatagatĩ-inĩ kau, kũrĩ ona angĩ makona roho mũũru. Ĩĩ, oroka na mahiga. No rĩu ndĩke ngũrie atĩrĩrĩ, tigana acio magĩũka gũikia mahiga, ndikanona mĩrũrũngano ĩkĩambĩrĩria. Nĩ ũrĩa ndikanona ũrĩa yambagĩrĩria? Go chini peacefully. Ya, Yes. yambagĩrĩria wega. Ĩĩ. Na yambagĩrĩria wega ona ũkona andũ arĩa mambirie gũka rĩ, mokaga makĩgeithagia nginya makĩhũragwo tũ selfie. Yeah, makĩheaga thigari nginya maĩ. Ĩĩ, Yes. makĩgeithagia thigari makĩgeithanagia kũu ũguo. Later on rĩ, Kĩfika gĩcagi o thigari inĩ. ici rĩ, gaikia tear gas. Kwathiĩ atĩa? Nĩo meguo mekwendaga. Nwanyita no korwo makorirwo mwĩ peaceful ũguo rĩ, mũkũhorerete rĩ, Kahoro ti mangĩũka makambe macoka magathiĩ, macoke mainũke. Nwanyita no rĩu wamba gwaikiria kĩrĩa rĩ, anyway nao magakĩona kamweke ka gwĩka atĩa? Agaikia magoma. Tondũ no meno na thakame. Meno na thakame hiũ. Ukiprovoke tunaprovokiana. Yes, makambia gũteng'erania rĩu rĩngĩ rĩ, gũgakorwo nĩ kwambia kũgĩa maũndũ macio. Anyway, twambe tũthiĩ kĩharo-inĩ, tũcoke Aya. tũcoke tũke. Nĩ tuba wa mathako. Safi. Karibu tũhanyũke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ faida tupu. Ligi ya mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Nakuru no ĩthiĩte na mbere na gũthakĩrwo iharo-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ĩno, harĩa mũthenya wa ira gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Molo imwana cirakorirwo cigĩtukũrana na mbica ĩno tũgũcorerwo nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna. Kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium, Blackpool FC maraumire ndiro ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ na Arvist Youth FC ya kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai. Nakĩo kĩharo-inĩ kĩa Marioshoni, Marioshoni United FC marauma ndiro ya 1-1 na Keringet Senior FC ya kuma Kuresoi ya Rũgongo. Nakĩo kĩharo-inĩ gĩa St Andrews mwena wa Turi, Turi Youth FC maranũrire Wakanda FC kuma Njoro na bao 4-1. O kĩharo-inĩ kĩa Molo Stadium, Wazito FC ĩranũrirwo na bao 2-0 nĩ Buzeki FC ya kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro. Handũ-inĩ ha tubo wa mathako ma Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Naguo thukuru wa sekondari wa Moi Mbiruri kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩguo ũrahotanire thĩinĩ wa mbĩtĩka cia mathukuru ma gĩtarũ kĩa irathĩro rĩa bũrũri. Athaki a Moi Mbiruri maragũthire thukuru wa Matiliku wa kaunti ya Makueni na mbaũ 1-0 thĩinĩ wa faino ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa Kangaru. Mwandĩki wa kĩama kĩa mathukuru ma sekondari gĩtarũ-inĩ kĩa Eastern Elijah Kĩarie akiuga ũyũ nĩ ũhotani mũnene kũrĩ kaunti ya Embu. Mchezo ulikuwa hali ya juu. Tunawashukuru St Mary's Goji mara yao ya kwanza basketball 3 and 3, Chuka Boys mara yao ya kwanza 3 on 3, Kajiampau from Tharaka-Nithi mara yao ya kwanza wanaenda national. Kwa hivyo timu za hapa Eastern zilifanya vizuri sana, tunashukuru sana. Moi Mbirore ya Embu, timu ya Embu mara ya mwisho kushinda ilikuwa St Paul's Kevote mwaka wa 1994. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa maandalizi ya ile timu, na tukienda national ninajua kwamba wataweza kufanya vizuri sana. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ thutha wa mathako na Inooro FM. Arata akwa Love me, love me, love me like Pulagia. Kukubagia, kiss me, kiss me, kiss me like a boogie. The rockstar. Ngwendete na ngoro yakwa ngeninĩra korwo ngoro ma nĩ ta ibuku ndakũnethome nĩguo menye atĩ nawe tu ndambũrĩte kuma itherero nginya rũgũrũ kuma rũgongo nginya kĩanda nowe tu switi njagũrĩte tondũ itakuonete hanaga ta mũndũ mũkwĩre ndageria kũrĩa irio ikarema ndathiĩ gũkoma ndingĩhota no ndakuona nĩ ngaiganĩra ndona thĩ yothe terĩ rũĩ ngaiyũria ta John Cena ngoro yakwa ĩkarilakisi tondũ Kiss me, kiss me, kiss me like a boogie. The rockstar, love me like a Ronnie Rodela. Kundari Bagia, kiss me, kiss me, kiss me like Purida. Kum, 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 kum. Ihinda ritũ nĩ ikinyu, tũigũ rĩarĩa angĩ maiguaga. Hĩndĩ ĩrĩa o marakicana, hĩndĩ ĩrĩa marahĩmbanĩria, rĩrĩa maikarĩte nyũmba ĩmwe magathiĩ happy marĩ o hamwe makanyua waini marĩ o hamwe makarĩa choma marĩ o hamwe tondũ marigago kĩrĩa mwendwa nĩ ngwendeirio no matiũĩ atĩ wĩ faithful na matiũĩ atĩ wĩ wonderful ningĩ matiũĩ wĩ mindful na mationaga wĩ beautiful koguo matiũĩ wĩ faithful wonderful mindful na beautiful nĩkĩo Etagwo Edimondo all the way kuma kũrĩa mwena wa Karuibangi. Karuibangi. Kariobangi. No, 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 not Kariobangi. This is Karuibangi. Ya ya Karuibangi ya biũ. Kariobangi. Yeah. Where is Kariobangi? Karuibangi is in Kagwe. Ah. Yeah. Okay. You know Kagwe? Kagwe, I know Kagwe. Kagwe on the other Uingilie side. Pale Moi Road hapo pale na huko. Yeah, bas bas bas. Pale Githunguri. Yeah. Good one. Moi Road ĩyo rĩ. Nĩ barabara rĩu ĩrĩa ĩtukanĩtie ĩtuĩkanĩirie Githũngũri Yes. ĩgathiĩ nginya Kĩmende. Ĩ, na yakirwo na hurumbarũ. Yakirwo na moko. Yakirwo na moko. Nĩ bara twendete mũno. Inyuĩ mũgeraga mũkĩthiĩ? Ĩ, nĩ ya mũciĩ. Na Nyamuthanga. Ĩ, ũgakiumĩra harĩa Kahurũko. You know Kahurũko? I know Kahurũko. Ah, we nĩwokaga nĩwokaga na ndindĩko? Aca tiwe, ithuĩ ndaririkana. We ndaririkana mũtiokaga na magĩrĩ. Nĩ karuma, nĩ karuma. Nĩ wagĩrĩire mũno mũno makĩria. Nĩ mũndũ wĩtagwo Esther Karanja wa gwa Kairũ. Ndaciamũkĩra. Arĩ okuo mũno mũno makĩria Esther Karanja of gwa Kairũ. Anjĩra ngũgeithie mũno. Nĩ wagĩrĩirio nĩ Esther MK. Esther MK, thank you so Esther much. MK arĩ e Nairobi, e wĩra taũni, Yes. CBD. Na aranjĩra me wĩra kama kawa kama kawaida. Kawaida. Na mararuta wĩra wega mũno makĩria. Yes. Na gakĩnjĩra no makĩrutaga wĩra rĩ, tunawapatia thing'a ya kũruta wĩra. Patia mahanja. Ya mahanjam. Yes. Esther MK geithĩke mũno makĩria na no mũini. Pia we nĩ mũimbi Kabisa. wa nyimbo na geithĩke mũno. Na ndona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Grace Grace nake nĩakũgeithia mũno. Purity Nthia kutoka kũrĩa ngarĩko cia Meru, show iko poa sana, ndĩramũthikĩrĩria ndĩ kwa wa Mũthari Gatũndũ North. Gũkũ heho nĩ nyingĩ mũno. Ya ya kũrĩa wa Mũthari rĩ. Wa Musari. Wa Mũthari rĩ. Nĩ kũu nĩkũ? Musari iko wapi? Gatũndũ North. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩta wa Meroni rĩ. Gĩta wa Meroni thank you mũno makĩria. Gĩta wa Meroni thank you nĩ gũtũgeithia wĩ kũrĩa mwena wa Mũthari. Na Meroni arakwĩra tuned. Ĩĩ, ako tuned. Kwa wa Mũthari. Wa Mũthari andũ aku mageithĩke mũno makĩria. Asante. Na thank you thank you andũ a Gatũndũ North. Asante. Mũmbunge wanyu nũ? Mo? Mũmbunge wa Gatũndũ North? Oh, ah, nũ araugire? No kũrũria. Sawa sawa. Ũtigakĩmake. Kwani ni kwa Mucomba? Gwitũ. Rĩu nĩ menyaga ndĩugaga no ndugu guothe. Rĩu gĩcagi rĩu nĩkuo mũciĩ rĩu. Niĩ ndĩ opposition na ndĩ thirikari-inĩ. Aya. Tondũ ndathiĩ mwena ũrĩa rĩ, nĩ rari. Nĩ gwa Kahangara. Kahangara nĩ kĩrĩa. Nĩ tutam. Na gũkũ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ one term. No kagĩthũngũri rĩ. One term. Rĩu ndĩ guothe nĩ gwĩ. Ĩ, rĩu twĩ hau gatagatĩ-inĩ. Bora tu. Bora bora uhai. Bora uhai. Na tũgakorwo kuo. Ĩĩ. Macio mothe makeneka tũgeka atĩa? Tutakuwa hapa. Tukamĩonera. Salimia watu wote wa makutano ya Nairuti ya Kieni Nyeri County nĩ mũciri wa Ongata Rongai. Agĩthĩke mũno makĩria. Mũndũ wĩtagwo Steve Touch anjĩra gũkũ ndaumaga. Steve Touch. Kĩo mwena wa Gĩthumo. Gĩthumo ama nĩ magumu? Nĩ Gĩthumo. Thaka rũmwe rwa referee. Yeah. Tukora ndeto icio. No rĩu kuma hĩndĩ ĩyo after that rĩ, ndigĩtũraga o hau. Ndatũra haraumĩrĩire. Aca, ndauma hau rĩ, ndoka ndathekererwo rĩ, ndirĩ na ara rĩ. Ngĩkĩmenya rĩu reke ngĩthiĩ, rĩu ndageragia mũno ngĩina rwĩmbo rwa kerĩ, menyerere mũno nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa ara. Wa ala na elo. Elo, ĩ, ala na elo. Tebu imba hiyo ya pili. Ndĩmũtoria na ma, ndĩmũtoria. Tondũ waigua nĩ rwega ĩ. Tondũ waigua nĩ rwega rĩu. Tiga, tiga tu. Arĩ rũngĩ ndaire ĩ. Hau ĩ. Ngĩigua nĩ ndakaya. Rĩu rĩ, nĩũraigua rwĩmbo ũkaina ki. Ki ĩrĩa ũhũrĩirwo, ũrathiĩ na ki ĩrĩa ũhũrĩirwo harĩa. No wathiĩ kũina rĩ. Ngaigua Ũgĩkinya harĩa kwanza ha chorus rĩ, ũkaigua nĩ wora. Ndahũyũka. Ũkaga trust na we mwenyewe. Nĩ ta rwĩmbo rũrũ rwa rĩrĩ, rwa mũndũ wĩtagwo, ta he rwĩmbo rũrahĩngĩca andũ mũno, rwĩtagwo rwa rĩrĩ, rwa Phyllis. Ndirikana rwĩmbo rwa Phyllis wĩho andũ makĩina, rwĩmbo rũu rũrangwegeria wega mũno. No chorus, ĩ, chorus yaruo. Tiga, rwĩmbo rũrũ tiga. Haya, ũine chorus. Ngoja, ngoja. Ũrĩa raina ũthiĩ na mbere sawa. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho. Inawe inawe rĩu hau ha chorus. Nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makwoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na gũcira gũcokera. Nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũcira gũcokera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania naniĩ ũkĩndeithia. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na gũcira gũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũcira gũcokera. Waiguire mũcayo wakwa ngĩrĩra, rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire. We ũkĩhiũha mũno kũnyamũkĩria, nĩ watharire narua na mĩtũkĩ. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na gũcira gũcokera. Ngai Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na gũcira gũcokerera. Ĩuo ta Mariamu. Akĩigua. Oh, yes. So rĩu nĩigua rwĩmbo rũu ti andũ aingĩ mahotaga gwĩka atĩ kwambata kiheo. Ĩĩ, rĩu no ũthiĩ kwaca gũcemania na mũndũ akũhũre rwĩmbo kupata hiyo key inakuwa gumu. Ah, rwĩmbo rũu ninamea ah, nyimbo zako kwani nani alitoa huku nyimbo zako na zilikuwa mingi huku. Ai. Ah, hii ni mpya. Taka rwĩmbo rũu kĩrĩa gĩatũmire rũine rũrũ ĩ. Igue rwĩmbo rũrũ ĩ. Rwĩmbo rũrũ. Nĩ kũrĩ na mũgithi wa goro na wa bata wĩtagwo mũhonokia. Na gũkuĩte andũ arĩa marũmĩrĩire Ngai nĩgetha ũmahonokie. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnĩka nĩ ruo rwa mĩrimũ ĩtaga mũhonokia. Nĩwe ndawa ya hinya ya kũhonia mĩrimũ ĩ onerie ĩtarahonwo. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Nĩ kũrĩ ũraigua guoya wa kũgata tigiti nĩ mehia marĩa namo. Ngai ndendaga ihĩtia nowe nĩarekagĩra ĩ ũrĩa wothe werira. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Ona thĩna waingĩha gũcambio na kũmenwo no nginya ũkirĩrĩrie. Ririkana Lazaro akirĩrĩirie mathĩna ĩ Ngai akĩmũhe muoyo. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Nĩ kũrĩ na mũgithi wa goro na wa bata wĩtagwo mũhonokia. Andũ arĩa marũmĩrĩire Ngai nĩgetha mahonokie. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Wendo gĩũke ũingĩre mũgithi ũyũ wa Ngai nĩgetha ũkĩhonokio. Haya, toa maoni yako, toa maoni yako ya hiyo wimbo. Wimbo ti rũru. Ni mzuri, ni mzuri. Iko sawa. No waga gũthaka rũu rũngĩ nĩkĩ? Ni rũu rũngĩ. Ah, ni ndinamenya kũrĩa rwa weheririe. Weheririo macini-inĩ. Tieririo nyũmba iria itarĩ kĩrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa rũthaka. Ah, kwani kwani twararaga quality. Lakini ilikuwa by the way. Nĩ ndĩgwetheraga CD kau wĩke atĩ ũgathikĩrĩrie. We ũgathikĩrĩrie wĩ ika. Na ndũkanende andũ atĩ andũ mathikĩrĩrie hau ũguo. Matikorage kĩoneki kĩheo gĩakwa. Ĩyo talent ĩkwenda kũhithwo. Nĩ no mũkendie hau mũkĩng'ambĩrĩre nginya kĩoneki gĩakwa gĩke atĩa? Kĩhuke. Na nĩguo ndĩraigua ndĩ nakĩo ndĩ nakĩo. No ũkwenda ũcoke studio. Thĩna nĩ umagwo. Ona nĩ ndĩina. Rũkũ. Thĩna nĩ umagwo. Thĩna nĩ umagwo. Feature your talent. Aya, rĩu rĩ tũtiganĩtie ndagĩka 10 na Ng'ang'a wa Njoroge nĩ gũka nĩgetha tũnengereria marĩa akĩrĩ namo ona ciahanda thaa 10. Njĩtĩre nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ, ciahanda thaa icio 10 rĩ, Ekuga atĩa? Agũkorwo atũharĩrĩirie marĩkũ. Na ũkinya ũtanakinya hau ũguo rĩ, nĩwageithio mũno mũno makĩria nĩ mũndũ wĩtagwo Adimiro King'ori kutoka kule Magumu. Tuko pamoja sana ndani ya show. Adimiro geithĩka mũno makĩria. No ageithio nĩ Mbũgua. Mbũgua. Mbũgua nĩ bwana ya Gacukia. Nĩakũgeithia mũno brother Gacukia na mũhunjia by the way. Alikuwa mchungaji. Nĩwageithio nĩ retired head teacher. Retired head teacher. Yes. Wĩtagwo Mwalimu Jagon wa Kagira Kandara, Secretary General wa mashabiki. Twathire igongona rĩake rarĩ ithaka mũno, akĩheo retirement. Na ngĩona by the way ũkĩmũrora rĩ, mũndũ ũraheo retirement ũrĩa ahana rĩ, ndahana kũheo ndahana retirement. Toko yake retirement. Ĩhĩ, nĩ ya mĩaka yake kĩthirikari nĩ akinyĩtie. No ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Gacoka wa Kĩongo kuma Mount Kenya University. Kamau Kasten amekusalimia sana, salimia Jomo wa Nyathera. Hata ningekuwa na namsalimia kama ningekuwa na namba yake, kama angekuwa na namba yako angekusalimia huko Nakuru. Si umesoma ulikuwa Nakuru? Nĩ angĩrakũgeithirie mũndũ wĩtagwo Kamau Kasten akũgeithia mũno. Ndirango wa Famco Wilson Ndirango wa Famco amekusalimia sana. Mwathambo wa Makomboki asante sana. Jodo wĩtagwo Njenga wa Kĩgoco kuma mwena wa PCA Kagemi, na ũngĩ wĩtagwo Mauro wa Manchester. Na nĩwageithio nĩ Daktari Paul Kamau kutoka kule saidi za Lanet. Amekusalimia sana sana. Anauzaga nini? Anauzanga ndago dogi, chakula ya dogi, chakula ya mawagido. Sawa, sikatugu ng'ang'a tũharĩrĩirie. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Yes, ya thaa 10 yatigarire ndagĩka 9. Ng'ang'a wa Njoroge akwĩre atoke atwĩre harĩ maũndũ maya andũ ana gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara mwena wa duka moja kũrĩa Naroko. Mũrũrũngano wa mũingĩ ũgĩtetia gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũmwe arĩ moko-inĩ ma borithi mwena wa Nanyukie. Naguo mũrũrũngano ũcio nĩũreka atĩa? Nĩũrathiĩ na mbere. Na ambunge a mũng'ethanĩro kwagithia kĩene mĩario ĩrĩa ĩtĩtio nĩ Raila Odinga. Tũgũka tũkĩigua mĩario nĩ ĩrĩkũ na ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Ng'ang'a wona ciahanda thaa 10 ĩyo ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Ndonyo, Dagoretti Kwanyama, Uthiru, Kinoo na Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu, Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndoka mũkĩona mũciĩ gũcerwo Tuma gũtheri mũhana mũtũrĩ iũa Mwagakĩrwo na andũ njũkĩ kũũnga Nyaga irũa na tondũ ihinda nĩ ikinyu Tũthaithe Ngai nĩgwakĩrwo ngathe icũrĩ Ena matũkũya tũrĩ ini tũue coro Ona thongori Gĩkũyũ ndũngĩregaira Ũrĩ mũndũ mũgo Kazana Mwanake ũyũ nĩ mũnini Tũrĩ na ũgĩ mwarĩki nĩ mũrutagiai Irima gĩtina mwaki na kũhoyagwo Ũrĩa wakĩtio ĩragwo ĩtarĩ mũhĩti Thĩinĩ gĩganjo kwerirwo atĩrĩ mũkũrũ Mũru ndakinye tũthaithe Ngai ũrĩa wa ma Wa maithe maitũ nguo ici njũru cia waing'a Citweherere na nĩ tũthare njiarwa ici irĩ mbugi matũ Nyamuthanga massive Ndĩkohe kĩũria ngũria na mũndekere marika mathire naku Itĩo igĩthira ciana ici itangĩigua thithi Mbere aciari mĩhumbo mĩũru ya njono Tũrorete kũ kũrĩ thoni na rũkome na ititũraga ona niĩ ndingĩaga kiugo Ingĩkĩrĩria ũrĩa ũrĩte kĩgararu Arotahĩkio tahĩka wariganĩire kũgarũrĩrwo Ĩkaigũndĩrwo na thĩno ĩgĩtuo njerũ ĩiyũrĩtwo nĩ oreri na thayũ wa Ngai ũthingu na nyĩmbo njerũ cia ndũmĩrĩri ũthamaki ũrĩa wa Ngai ũreta mbura maũru mothe me thĩno matwerere ũrathiĩ ũgĩũka kũhinga Ngai ũtũthare nĩ watũheire bũrũri wa kĩrathimo iria nyama na ũkĩ irathimo citũ Gũtirĩ ũrathi tũtoĩ Tũkwĩrigithia tũkenda gwĩtua ta thũngũ Ngombo cia ageni cege wa kĩbirwo igire Nĩgũgaciarwo rũciaro rwĩ mbugi matũ Tũtaiguaga ritho rĩrĩ rĩa iniũrũ Kĩeha kĩ ngoro Kariũki niĩ ngehe hinya Ngathaitha Ngai tondũ nĩarĩ mbeũ yake Na ndĩhukaga kiugo gĩakwa no tũrũmie maathani make Ndĩko ngwĩnyia mũno kiuga ciugo ici ũthamaki wa Mũrungu ũroruma nyambo thĩ humbwo nguo ĩngĩ njerũ na riri mwerũ itu rĩoka mbura ĩkoira ya wega wake nĩ twĩre Ngai atuohere mahĩtia maitũ na tũhe ũgĩ tũmenye ũrĩa wendaga na twethere kĩhonia kĩa bũrũri witũ na tũgĩe na ũiguithanio na nyũmba ya Mũrungu. Tũkĩaria, tũkĩhunjia, tũkĩina, tũgĩthomithia, tũkĩrera, twaragia ciugo ciĩ muoyo ĩĩ nĩ ma. Ũcio Kaigũ Engineer Kĩarũtara Rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ wĩtagwo engineer Kaigũ rĩ video ya rwĩmbo rũrũ rĩ ĩgeragĩria ndinona mũndũ wĩtagwo ũrĩa Kariũki wa Kĩrutara akĩrĩa rwĩmbo gĩthemba kĩrĩa arĩa thĩinĩ wa video ya rwĩmbo rũrũ ũkona gũkenera nginya nĩ akenire nake akĩina rwĩmbo rũrĩkũ rwĩmbo rwĩtagwo ihinda rĩa Ngai nĩ rwakenia mũndũ wĩtagwo Peter Gĩthĩna. Asante. Mũno mũno makĩria aya aranjĩra nĩ ũru wao ndamana nĩ rwa Gĩthĩ nĩ wa mũndũ wĩtagwo engineer Kaigũ mainĩte na Waithaka Ndindĩko hamwe na Kariũki wa Kĩarũtara. Sawa sawa rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ mathaa namo nĩ macio nĩ magĩthira ũguo Nake njamba ndĩagĩũka. Yes yes. Yes, na mũndũ tagwo he mũndũ wĩtagwo ũyũ wĩtagwo Ken Kanarĩ kamamu kuma Meru rĩ, aranjũria atĩrĩrĩ, ta tũrĩrie tũrĩrie seneta witũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maingataga kawĩra Mwangaza rĩ, nĩ arĩ na nĩ arĩ mũno ena na maitho ma oversight. Njũgũna atĩ engineer, atĩ seneta ũyũ rĩ, arĩ na maitho ma oversight mũno. Hĩndĩ ĩyo nĩ oversightaga wega. Hĩndĩ ĩyo nĩ oversightaga mũno, no marĩkia kũingata kawĩra Mwangaza rĩ, atĩ matimuonaga ground. Matirĩ na oversight. Okoria atĩrĩ, kamaitho morire makorora ũrĩa gũikaire. Koguo nĩ oĩ kaũndũ na kangĩ. Kaũndũ oĩ. Gakĩona harĩa rĩu handũ ngwĩciria he harĩa mahingũraga maitho mũno. Nĩ ũndũ wa interest. Nĩ ũndũ wa interest ciaku Of rĩ, course, ciathira rĩ, ũkahinga. Akĩrwo abucie. Bucia rĩu we. Rĩu thaa ici nona ndũngĩmona thaa ici, reke tũkinye next year. Rĩu Oversight ĩcoke. Au, ĩ. Makĩroraga ngano marenda ngĩkĩhunjagia ngano ũtarutaga wĩra wega nĩgetha muoe itĩ icio. Rĩu rĩ, Otherwise, kwanje? Nashukuru, ndĩracokia ngatho Nĩguo. kwĩ mwathani. Ah, good. Ndirĩ na ũru. Nĩguo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, boni rĩ, nĩ stage ĩrĩkũ ya kahũa? Boni Ya mũthia biũ. Oh. Ĩĩ. Nĩyo ĩgethagwo? Aca, kahũa rĩ, boni nĩ kahũa komũ. Ngũigua mũkĩrĩa gastory kau ka boni na ndinamenya wega biũ boni nĩ stage ĩrĩkũ harĩ gũkũra gwa kahũa. Boni rĩ, nĩ ĩngĩkorwo ndĩna nĩ yaikara ihinda rĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtuo ndĩnatuo rĩ, ĩkomagara. O yoma ĩgetwo boni. Ĩgetwo boni, ĩkoma ĩgatuĩka njirũ. Oh. Nĩwanyita? Oh, ĩĩ. Karĩa gathanda rĩu kairũ. Ĩĩ, ũngĩaga kũgatua nona gĩgakorwo gĩgacũhũku. Hĩndĩ ĩyo ge gatune nĩguo gabatiĩ gũtuo. Ĩĩ, nĩguo gabatiĩ gũtuo. Rĩu ũngĩaga gũgatuĩra hau rĩ, kakũre biũ rĩ, nĩ gatuĩka kĩ? Ah, boni. Na nĩ kagũaga, nĩwona ta rĩu rĩ, kahũa gakagũa. Tondũ Gakomĩra rĩu hau. nĩ tũbegũ Nĩ tũu. kau nĩ kagethagwo? Kau Ĩĩ, nĩ gathĩagwo? nĩ karĩ kũrĩ kahũa. Onako no kega. Nĩ kahũrahũragwo. O no kũhĩtũka stage Ĩĩ, nĩ gatirĩ na kũhĩtũka- rĩu thĩna. kĩrĩa gĩkĩte rĩ, stage ĩrĩa gaka kangageraga rĩ, ya kũmithio, gũkorwo cikorwo shape ya kahũa, ũrĩa ikaire, rĩu gaka